Gutire mahiu mekuma kana magukorwo makiingira matura-ini ma Githunguri, Mugumo-ini, Karavai, Kahiti na Muhuhi wodi-ini ya Kahumbu gicigo mbunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Oho gutire kwendia, kunyua iria kana kurio kwa nyama cia mahiu wodi-ini ino kwa ihinda ria thiku 14 thutha wa andu kihiri gukoma thibitari marite nyama cia ng'ombe rathinjitwo iri na murimu wa muriru. Ng'ombe gukua mecini gutikagie mundu gukuhiriria ng'ombe yo ona kumihingura ng'ombe yo ndiagirire kumihingura. Twina kieha no ni tukenete tondu andu othe riu ni kuhona marahona na mutikaigue thina ndi hau mwero ni gwikura quarantine ya thiku 14 gitumi niki ni amaragiririo ndetinywe ni mukana urutitwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a niguo guthaitira andu na oho guthaitira murimu uyu ndugathereme icigo-ini ingi. Itura riri ni tugwika vaccination, ring vaccination nigetha tugitire murimu ucio go spread kuma thiini wa mucii. Anono njuria ikari Kahumbu matige uhoro ucio wa kuria nyama ithinjirwo mucii, nyama o yothe ithinjirwo mucii tari ndore. Murimu uyu tumite makiria ma andu 180 kurigitwo kuria umwe akomete thibitari. Thirikari ya kaunti ikiuga mundu uria urarorire nyama ino ndarari ndagitari wa mahiu amu ndari marua na ni wa kwiga na riu ni arethanwo nake ni borithi. Ti veterinary wama ndahetwo marua ni kaunti, ndarutagira wira kaunti na ni arethwo oerwo hatua za gisheria. King'ori Mwangi niwe director wa urigiti wa mahiu kaunti-ini ya Murang'a agikira oira ati mundu ucio aretuite ndagitari wa mahiu ona gutuika riri tirita ria mbere murimu uyu gututhuka mwena wa Kigumo na kuraga andu makiria ya 20. Ti mundu recognized ta a veterinary officer kana ta animal health assistant koguo ithuĩ ta thirikari ni tukwandikithia kuri andu ara marumagirira uhoro wa atho nigetha mundu ucio anyitwo because ucio ni mundu nekenjuga ni criminal. MCA wa guku Kahumbu Isaac Njoroge kana Chefman auma na ihinda iritu akigeria kuiguithia aikari metekire guita iria riao kwa ihinda ria thiku 14 kuona maugite kuu ni gutara hathara. Gavana Irungu Kang'ata akiranira kurugamirira hathara ino. Kunyua iria ria ng'ombe icio itire ya ndogorwo ni ndagitari ya kunyua ucoke ningi urware tugikuya Murang'a tomberia maundu mangi na kwa kunyua iria riu nikikiega ni kwaga kunyua iria haha urerwa atiriri kindu nyitagwo nyama kuma mburi ngũkũ ngũrwe kĩrĩo mũtigena. Gari ya kaunti thibitari itagwo mobile clinic ikare haha thiku icio guikara ensure ni arora andu na ndikaume guku tuko na muthenya kiensure guti mundu warwara nui naki na kaunti ni kurora hathara yo yothe ya medical cost cia andu aguku. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Woguo mundu gwitikira